kwerea siko kasikaria musere ngangana na uria sikomaga predio boro wako ka ni ya kuri tondu mena ya thirikari nayo ni ciuke cive sako irute pea ni turare viro lo kuligana na we andu maranirona ndagikeno nike sikaga kundu nya sikare kundu kuna mai right kati nya tukoragwo na mbia na uhoro misia amush taitha tuguo cio ni uhoro wigie ira kumuririkania eka kiria download yaku data bundles oro nige na iheo inge cia kindu ta cashback urabatara oko download sta hii survey hau dosa wigi ogorago matuka o ate wagura kindu dia kamemeti we ya mheshimiwa na to na bere agia kam ria encourage active kona o kagamit kamodo turarete kon ira bare makiumiria mucere ni macoka actually agiri riria of giriga sekoragwo county government nayo igikira thia and reda kuga on farm roads cia
kana no wĩigĩrĩrĩki ũkoragwo ũhoro wa on farm itakinyĩte. Alright. South Gari Yombo nyete didi kwithia marurumo nigetha China na ikavito na kuna ingi ya kuma nginya PI iyo itivitoka bara kisirani thondeka ku tiaga that is true. Yeah. View. All right. Site that was okay with it. Matingaga na marakinyira ciakwa cia rami nä kå ragä tuä ka atä muri no project yo nĩ ũndũ wa e-procurement metie county na hii muthiru nĩ kwaga mbeca bado tima kana generally hali yale yani nyaga ko kungu hivi dia nyage ando kero ara makutano
kiuria kingi tina that necessary keep nyombo jua na tutekwa kara mwiho na giaga bi uthondeketwo units uti from bad back waki buru ogethie wa opposite kare ava modo very sad. Don't mislead your media ripoti kana okia all right thirikari hihi as a government talk to things that are right and no menya bunge nĩ nyitaga gũthondeka mawatho gũthondeka bini cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩkwo ũgakora kambini ũbatiĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra na 7 year over wa andũ mangĩ matige ĩrĩ-inĩ wa kwetha gĩtĩ tondũ ni moya kiria tioguo hihi maguta
kiro kia iguru na nĩ manyoroku karekereria onekaga na kenda njega milking ya iria gĩthũngũri oehe kana nĩ bũrũri wake ũngĩ hau hena sawa ũkĩyumĩrie na njĩra ĩrĩa ĩngĩ rũgambi rwarĩ kanya agĩthiĩ